cigere maguthie na mbere kuhimbiria thayo niguo guikarania na urumwe. Ikundi cigere ikoretwo mathomo-ini ma thiku igiri ma kugacirithia thayo mwena ucio amu hau kabere gukoretwo na njukaniriro iria cianacungiriria guthukangio kwa makanitha o hamwe na mithigiti. Karo Kinyugo Mwaura ari na riboti makiria. Niguo riera ria thayo rithie na mbere na gutamba icigo itiganite kaunti-ini ya Isiolo, etikia kuma ndini cia Ukristiano na Gĩithĩramu na magĩtana mathomo ma thiku igiri ma gucaria njĩra cia kumatia ndugu gatagati ka arũmĩrĩri a ndini ici, amu kwa ihinda thayo ni ukoretwo githerera riria Akristiano mokanĩrĩra na Ithĩramu o nginyagia magakinya ha gũthũkanĩria nyũmba cia ihoero. Kama vile mnajua, mbeleni kulikuwa na misoso ambayo hata makanisa yalikuwa yanachomwa, kama kanisa la Methodist la Maisha Bora na Checheles, kanisa Full Gospel la Maisha Bora, makanisa yalichomwa wakati mmoja. Nakumbuka misikiti imepigwa na mawe na Wakristo wakati mwingine kama makanisa yale yako town. Na tunaona sasa tuko mahali ambapo ni pazuri. Mathomo maya matanyitwo kuhe aikari oge wa gutaũkwo mĩikarĩre na wĩtĩkia wa dini ici cierĩ. Wao wamepata mafunzo, wao kama disciples, wao ndio kama ambassadors ambao watatembea huko mashinani na waendelee kuelimishana katika sub counties. Mkutano kama hii iendelee, na tunayo sasa capacity ya kuenda kuhamasisha watu wetu wakae kwa njia ya amani, wakae kwa njia ya heshima pamoja, sababu sote tumetoka kwa mtu mmoja Adam na mama moja Hawa. Mathomo maya makinyanirio ni gikundi kĩrĩkaine ta Prokmura kiria kirũmbũyanagia na mĩikaranĩria ya Kristiano na Ithĩramu. Ngĩribotera Inoro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura. Na rĩu tukiuma nja wa bũrũri o hanini, magana ma bamĩrĩ cia andũ arĩa marakuire kumana na kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩcũngĩrĩirio nĩ mũihũro wa mbura bũrũri-inĩ wa Malawi nĩ matabanĩtie igongona rĩa mathiko ma hamwe. President wa Malawi Lazarus Charawe orĩtie honge cia gĩbũrũri gũteithĩrĩria aikari na irio o ũndũ ũmwe na mĩhang'o ya gũthikũria arĩa mathikĩtwo ndoro-inĩ. Maciwadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩrĩirie riboti ĩno. Nikiba na kigiriko kuri bamĩrĩ cia arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao bũrũri-inĩ wa Malawi hĩndĩ ya mathiko ma bamwe, ikuũ iria irũmanĩre na mũiyũro kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kura bũrũri-inĩ ũcio. President wa Malawi Lazarus Chakwera agisakayana bamĩrĩ ici orĩtie bonge cia kĩmabũrũri gũteithĩrĩria aikari arĩa ibinda-inĩ rĩrĩ matarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kwĩgumba, akĩũria nginya ũteithio wa kũthikũria arĩa mathikanĩtio ndoro-inĩ. What has happened in this incident is nothing that we were prepared for, even if we had advance notice, because this type of things can shake the core even of your being. And we are using hope as our currency to encourage those that have survived that we will not leave them alone, because we are trusting you as our international neighbors to come through so Malawians can continue with that hope. Rũhonge rwa kũthaitĩra mĩtino bũrũri-inĩ wa Malawi rugĩte andũ matanyibaire 200 nĩ makuĩte, 700 nĩo magurarĩtio ũru na andũ 41 matirĩ maronekana. Ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri yugĩte nĩ nyitanĩire na Malawi kũbeana ũteithio kũrĩ andũ 16,000 arĩa mabutĩtio makĩria nĩ kĩhuhũkanio gĩkĩ kĩrĩa kĩoĩkaine ta Freddy thĩinĩ wa icigo 10 cia mũburo wa Malawi. Biraro cia Malawi na maobitha ma borithi nĩ gatagata-inĩ karĩa makoretwo mĩbango-inĩ ya ũbonokania na kũthika arĩa makuĩte. Ngaribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi. Famĩrĩ ya arutwo erĩ a thukuru wa mũthingi wa Makongo Gatanga arĩa makuire thutha wa kũgũthwo nĩ ngari makiuma thukuru ĩrathingata kĩhoto gĩa ciana ciao. Marĩtie hĩndĩ ya mathiko ma ciana ici itũũra-inĩ rĩa Ikuyu Maragwa. Ngũnjiri wa Njohi nĩ aratarĩria makĩria. Nĩ igongona-inĩ rĩa mathiko ma Ian Mwangi na Princess Nyambura, arutwo erĩ a nyina ũmwe arĩa magũthirwo nĩ ngari ciumia igĩrĩ hĩtũku marĩ mũkĩra-inĩ wa barabara manyitanĩte moko. Tutaonana
Wamekuwa watoto wazuri, kwa nasaidiana na wao. Hii pigo imekuwa pigo kubwa, sababu wametuacha wakiwa watoto wawili pamoja, walikuwa wanapendana sana. Yeye alikuwa kwanza kuwa mwanajeshi, na ndio alikuwa ameingia hata kwa scout. Naye Precious alikuwa nataka kuwa sister wa kanisa, hata alikuwa very active kwa kanisa, na yote tuseme ni ya Mungu. Atongoria matiganite marahoya honge cia thirikari gukinyukiria makinya mahiu matereba aria maratwarithia gari maria riu. Mtu ambaye ameua na gari huwa inachukuliwa tu kama ni causing death, driving dangerously, lakini tunataka zingine sasa zibadilishwe, manake case kama hii, this was pure murder. Why are you keeping drunk drivers? Because when you talk of a drunken driver, it is not a one-day affair. A big mess in Mount Kenya region. Hizi pombe za vipango, muko na mtu dakika mbili ameingia mahali na tayari achalewa. We want to say that this must stop. The law enforcers must stop this because we have done everything possible. Na kuona kuri mwana ungiwirika kuguthirwo ni ngari hakuna ndigiro ya thukuru uyu ihoya ria guthondeka ndarasha ya kugererwo ni athii a maguru ni rikitio. Maybe a footbridge is constructed for the safety of our children. We'd really appreciate it, and it will go a long way for saving the lives of children. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Atongoria a kiuteti kaunti-ini ya Kirinyaga ni mateteire thirikari ya Kenya Kwanza kumana na uria koretwo igiukirirwo ni undu wa kwambatira gwa thogora wa muturire. Makiuga thirikari iri na mieri minini wathani-ini. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtarĩ maugite kuri na mubango wa kuhuthiria mukenya thogora wa muturire. Boni Wathuku ni aratariria makiria. Atongoria a kiuteti kuma kaunti-ini ya Kirinyaga aria makoragwo mwaho-ini wa thirikari ya Kenya Kwanza ni mateteire thirikari kumana na mateta maria ikoretwo igitungio makonainie na thogora wa muturire. Mathina aria twi namo mathina kosa ni thirikari ya William ni muigure Rigathi Gachagua akiuga twathire tugikora thiini wa ikabu gutikindu niguo kinya mbei iria ciari ku ni ciathire ciagagia kuria niguo no riu thirikari ni ranyita thinga na ndemwire ugo seneta mwira tuna mivango twina ndwe we have a plan ta thirikari ya Kenya Kwanza. Seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango na mũmbunge wa Kirinyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ maugite ati thirikari ena mubango wa gukinyaniria ciiranĩro iria yeranĩire ya Kenya cia guikurukia thogora wa muturire. Kuma twathura rutoi lithiaria ri ukinya 67 ni uboro wa mamutu onago mbembe ni murigirwetia niketha guithie mutu githiteguo no ndiracokeria Ngai ngatho tondu undu wa mbere ona tukiugaga ona are maranegena makiugaga kuona maandamano mututira gwa mbei makiugaga mati ucio wathundo take president kuno kaundu kamwe moi ona makionaga president Ruto teraia ni maramwira guithie thogora wa ndoi githiteguo maramwira koguo ni marona na makionaga taraia no wonge guithia mbei yamo. Atongoria maugite ati mirurungano iria ikoretwo igitwarithio ni mung'ethaniro ndiguteithiriria Kenya na njira o yothe na koguo makoria Kenya kwaga kumenyita mbaru. Tondu miaka iria yothe mutu ambiririe kubica mbei ona gute mathuranu gute muthenya thire maandamano ugwithio bingo iyo no cio makoragwo nake ni mari moi ndangibota kuithia mbei ya mutu no yara thuru ni mwana bota kuithia ndoi na ngumu akigicira by the time kurakinya gugikinya ciumigire itengethira bei ya mutu ni gwamberia guikoro ni tondu maandamano tutikumenda tondu tugurukia mbia cia andu na tuthukie biacara cia andu na tuguithie nginya miturire ya andu tondu muico-ini bauno boi uria ambiriria no ndimwira gukinina wiki igire ithatu mutu ni ugucoka mbei no ni sawa. Rigathi Gachagua ni araveiro wira wa kuvurana na mikora ya macani na mikora ya kavua na mikora ya iria tiguo. Na iguru ria ndugamano iria ciumirite bunge-ini ya Kirinyaga Gĩtarĩ oritie kugia na wĩiguano kuona ati aingi ama MC aria mahamũrithĩtio kuma ũtongoria-inĩ wa kamĩtĩ ici mathuurĩtwo Kirinyaga Central. Njamba Kanyekini guku Central ndio kurathi tondu nginya Njamba Kanyekini ona yari Minister of Finance na niwe maundu mingi muno onayo ikituo baria ni mrami ona wera taidwe
no andu akongo mwira mathina no mekuthira no andu makirenyaga no mjeturugame namo marĩtie hĩndĩ ya mathiko ma abitha wa borithi Francis Kinyua itũũra-inĩ rĩa Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Inoe gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twina rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Doug Balance, turakwira asante thegio muno we uranyitanire na ithuĩ uheani-inĩ wa title deeds cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ. Doug Balance nĩtũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000. Mweri 25 March tusonge Malindi Marereni by flight. Raha Gardens 50 by 100 bei nĩ 125,000, deposit 35,000. Vitima My Electric Phase Zipom. Title deeds ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Doug Balance. We promise, we deliver. There you go. Okay, thank you. Hi there. Selena, it's great seeing you getting so much value for your money. Well, it's important to save as much as you can. You save everywhere. Except for here. This is where you're throwing money down the drain. How? On these cleaning products. Impossible. Harpic 10X. While other cleaners blow away, Harpic 10X's viscous formula in only one round of application gives you sparkling, clean toilet. Harpic, 10 times better cleaning than other cleaning products. And great savings too. Wegwatĩra indo na bei bacĩrĩre kuma gwĩ Kopia. Gemia nyũmba yaku na Vision Plus 32-inch digital HD TV, DVB-T2 kana S2 na wall bracket itarĩ marĩhi na ciringi 11,225. Oho wenyitĩre thamos ya Addix na ciringi 430, thabuni na ciringi 150, maguta ma kasuku kilo 2 na ciringi 645, ndego kuma Kopia kilo 1 na ciringi 152, Premier Tank na ciringi 1,500 kenda. Kenera indo ici na ingĩ nyingĩ na thogora wa thĩ. Ririkana wagũra kuma Kopia tũkũrehagira kũrĩ Kopia agent ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nawe matũra-inĩ 50,000 hatarĩ marĩhi. Kopia, maisha rahisi. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ uheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werere dakika 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni na guothogora ni ciringi 120 ukabook na ciringi 35. Oho dakika 15 kuma Matu Town tuina Matu Shani Gardens haria tuina special offer ya ciringi 200 na kuna Nyuki Furaha Gardens dakika 20 kuma na Nyuki Town hakuina Jua Kali Shopping Center thogora ni ciringi 300. Marĩhi maya mothe ni hamwe na title deed na no tucerero iro Town BD House gorofa ya 3 kana uhure thimu 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ti mahinda mothe ucamba ukaga na mururumo, mahinda mangĩ ni ukaga uhehereire. Tuikaga wa kugeria ringi hindi yothe urarikiriria muthenya waku. Ririkanaga ati hindi ria yothe barabara yahana teraihire na mathina ma rugendo maingĩha maumirĩra makoragwo hotani munene. Ndukanehe ithimi cia muturire ni undu wa marĩa ũrahetũkĩra kana marĩa ũragerera. Ririkanaga ati rũciũ ni ruthaka gũkĩra ũmũthĩ. Dial *811*276# to get Osaba.
Kenyans are winning big on sharpbakey.com. Bet on these games now and enjoy highly boosted odds. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Gatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ na tũgĩthii na mbere na mohoro maitu. Onjoria kuma thoko ya Nyamroli kaunti-inĩ ya Kisumu ni marũrũnganĩte marorete wabici-inĩ nene ya arũgamĩrĩri a kaunti ya Kisumu thutha wa ibanda ciao kũmomorwo. Ibanda icio ciamomorirwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa wakeri kiumia gĩkĩ na nĩ rungu rwa ũgitĩri mũnene wa borithi a tauni ya Kisumu na nĩ thutha wa ihinda rĩrĩa onjoria acio mahetwo makorwo mathame gũthira. Kũringana na thirikari ya kaunti, onjoria acio magĩrĩire gũthamĩra thoko-inĩ ya Uhuru Complex mwena wa Jua Kali. Participation ya kutuhamisha kama sisi wafanya biashara haijafanyika, na katika soko ambayo kwamba Uhuru Market walitupatia, wamesema wanataka kutupatia, hawajatupa na hawajatuonesha nafasi ya kuwekwa. Soko tulipewa, na vile tulipewa soko lazima njia sote ambayo inatakikana ifuatwe ndio tutoke. Kama si hivyo hatutahama na hatuhami na tuko hapa Nyamroli.